Nĩ mahinda mangĩ mega ma kũigua ũhoro ũrĩa mwega, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ, he mũini wainire akiuga, ũhoro ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga kũrĩ arata ona mwena-inĩ wakwa, ona korwo nĩ twĩragwo Ayubu ageririo nginya mwĩrĩ wake. Kuona toguo andũ aingĩ maigaga nĩ mahĩtia. Nĩ wanakorwo wĩ kĩriga, na ũtikoretwo wĩ kĩriga nĩ ũndũ nĩguo watariĩ kuma o kĩambĩrĩria, no nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩarĩ na atũmwo gĩgĩũka gĩgĩkĩrwo nduma, na ta rĩu mũrũ wa Ithe witũ Luka, he ũndũ arĩtie ibuku-inĩ rĩa Luka hau kĩambĩrĩria, Luka 1, andũ aingĩ matihathomaga, ĩrauga atĩrĩrĩ, Luke chapter 1. Luka, Luka, Luka. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1164. Rauga atĩrĩrĩ, Luka chapter 1. Kuona atĩ andũ aingĩ managwata kwandĩka marũa ma maũndũ marĩa tũhingĩirio, o ta ũrĩa twaheirwo ũhoro wamo nĩ aira arĩa maameyoneire kuuma o hĩndĩ ĩrĩa maambĩrĩirie gwĩkĩka, nao nĩo maarĩ ndungata cia ũhoro ũcio. Kuona ũguo-rĩ, niĩ o na niĩ-rĩ, Nĩ ũndũ nĩnduĩrĩtie wega maũndũ macio kuuma o rĩrĩa maambĩrĩirie gwĩkwo, nĩnyonete arĩ wega ngwandĩkĩre marũa wee Theofilo mũnene mũgathe, ma gũthingatania maũndũ macio wega o ta ũrĩa mekĩkire. Yani nĩ gũkira akirire, agĩĩcũrania wega, akĩona nĩ agĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩra mũthamaki mũgathe Theofila ũhoro ũcio tondũ nĩ aũtuĩrĩtie wega. Na rĩu naniĩ nĩ njiguĩte andũ aingĩ mahunjĩtie ũhoro ũyũ wĩtagwo wa taithi, ke ndĩwĩte guo, kana wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩna thĩna nĩ gũkorwo ũtihunjĩtio ũrĩa guo, na kanitha wa Ngai andũ aingĩ nĩ maugaga matĩaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, no bado wamauma thutha wamakinyakinyithia-rĩ, wamakinyĩra-rĩ, matihotaga gũkorwo na gĩtarĩrio kĩega kĩrĩa kĩgiragia marute kana mage kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩkĩo ndĩrenda kũũrutania wega, ĩtagwo straightening out the word of God. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndĩrenda tũthiĩ direct thĩinĩ wa maandĩko marĩa andũ mathomaga mũno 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 mũno, na me thĩinĩ wa Malakai, Malakai, Malakai nĩ ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, Malakai chapter 3 and verse 8. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ngũrutio hau verse 8. Ngũrutio hau verse 8 ĩrauga atĩrĩrĩ, anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi mũndunyaga, o na indo ingĩ iria ndutagĩro. Mũrĩ ageke, mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, Nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe mũitĩrĩre ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Haleluya! Yani ngenda kuga atĩrĩrĩ, mwathani Jesu Kristo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda ũririkane aratetia Aisiraeli, na kwarĩ na kĩhoto gĩa kũmatetia nĩ kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tondũ watho wa Ngai ũtũraga ũrutaga wĩra o nginya irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩkagarũrwo rĩkorwo tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa wĩra ũcio kana ũtungata ũcio. Nĩ ũndũ nĩ tũrona kuona atĩrĩrĩ, Nĩ Ngai wathire Iburahimu ũhoro wa kũrua twana tuothe twa tũhĩĩ tũruage nyama ya gĩrima. Na rĩrĩa mathira ũguo rĩ, nĩ ndĩrenda gũkũrehe kahora kahora getha ũthiĩ ũnyite wega. Na hĩndĩ ĩrĩa makoretwo mathĩtwo ũhoro-inĩ ũcio nĩ Ngai rĩ, nĩ makinyire ciana cia Isiraeli ciauma bũrũri wa Misiri na igĩũka gũkũ werũ-inĩ, igĩthiĩ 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 igĩkinya handũ kĩrĩra kĩu gĩkĩaga mũndũ ũgũgĩthingata, na Ngai akĩkĩrurumũkia tondũ ihinda rĩa kĩrĩra kĩu na watho ũcio rĩtiathirĩte, rĩarĩ o ihinda rĩa gwĩkwo ũguo. Koguo Ngai agĩkĩrurumũkia ũhoro ũcio na agĩkorwo akĩmatetia na akĩaria na Joshua, tondũ tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, Joshua 5, ibuku rĩa Joshua rĩrũmanĩrĩire na mabuku ma Musa. Mabuku ma Musa makoragwo me Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Twarĩkia ibuku rĩu rĩa gũcokeria maathani, twakora ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo Joshua, na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Joshua 5, Joshua 5, namba cia magũrũ-inĩ ũngĩenda gũteithio nacio nĩ 627. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Joshua 5, nĩngwenda ũthingatanie wega haha. Joshua 5 mũhari o kuma mũhari wa 2, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, thondeka hiũ cia mahiga ma nyaigĩ, ũroke kwerũhia ũhoro wa irua harĩ ciana cia Isiraeli. Joshua agĩgĩthondekithĩria hiũ cia mahiga ma nyaigĩ, akĩruithĩria ciana cia Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩma gĩa ikonde. Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire Joshua aruithithanie nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ arũme othe arĩa moimĩte Misiri, o acio othe maathiaga ita, nĩ maakuĩrĩire o kũu werũ-inĩ me rũgendo-inĩ thutha wa moima Misiri. Nao othe maarĩ aruu, nao othe maarĩ aruu, no rĩrĩ, arũme arĩa othe maaciarĩirwo werũ-inĩ hĩndĩ ĩyo maarĩ rũgendo-inĩ makiuma Misiri matiamaruithĩtie. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli ciacangacangire werũ-inĩ mĩaka 40, o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe, naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe a ita arĩa moimĩte Misiri, maninũkirio nĩ ũndũ wa ũrĩa mataiguire uuge wa Jehova. Nao nĩo andũ arĩa Jehova eerire na mwĩhĩtwa atĩ ndakareka makone bũrũri ũrĩa eerĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe, nĩguo bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Nacio ciana ciao iria Jehova aarahũrire ciikare ithenya rĩao, icio nĩcio ciaruithirio nĩ Joshua, nĩ ũndũ ciatũire itaruithĩtio, nĩgũkorwo matiaciruithĩtie rũgendo-inĩ. Ngai arogocwo, Mwathani arogocwo. Nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wathĩte Iburahĩmu njĩra ya ũthingu ĩrĩa aheanĩte ihinda rĩu, amwĩrĩte mwana wothe wa kahĩĩ akinyia thikũ 8 no nginya angĩrua. No nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa yakoretwo kuo rũgendo-inĩ rwa kuma Misiri magĩthiĩ Kanani, maithe mao makĩũragĩrwo werũ-inĩ na ciana ciao magĩkorwo mataciĩruithĩtie-rĩ, nĩkĩo Ngai aririe na ũndũ wa Joshua akĩmwĩra no nginya mangĩrua, bũrũri wa Kanani ndũngĩatonyirwo nĩ ihĩĩ. O ũguo no taguo gĩcunjĩ gĩa 10-rĩ, Ngai arateta thĩinĩ wa Malachi chapter 3 verse 8. Nĩ ũndũ nĩ Ngai wathanĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutagwo. Wa mbere nĩ ũndũ ndĩrenda mũno kũrutana haha. Gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩerĩtwo kĩrutagwo tiguo andũ mahunjagia. Na nĩ ndĩrenda tũthikĩrĩrie wega na wĩkorwo wĩna Bible yaku hau, ũnyite wega, tũigue thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Gũcokerithia Maathani 14, thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 14, tũtwarane kahora kahora, tũigue ũrĩa Ngai augĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutagwo, na mũrutĩre ũrĩa athanĩte kĩrutagwo naguo, na gĩtũmi gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ ndũĩ. Twaigua ũguo rĩ, rĩu ndeto icio ingĩ Cio ũguo andũ maikaraga na ũrĩa meragwo rĩ, ciũke thutha-inĩ. Twenderee. Tũkũrutia tũkũrutia gũcokerithia maathani 14 tũthi kahora kahora na akorwo wĩna Bible yaku hau tafadhali ũrute tũtwarane nĩ ũndũ tũtingĩrora o harĩa Ngai aratetia Aisiraeli nĩ kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũtarorete harĩa athanĩte kĩruto ũrĩa athanĩte. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, acio mamwĩraga mũrute kanitha-inĩ wanyu rĩ, mũrutĩre ũcio mamwĩraga mũrute naguo no ũyũ wĩ maandĩko-inĩ kana nĩ iratwarana? Twambe tũrutie hau tũthome verse 22. Maandĩko marauga ũũ: no mũhaka ũrutage gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa umithio wothe wa irio iria ihandĩtwo mũgũnda waku mwaka o mwaka. Ũndũ wa mbere, gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩtiarutagwo weekly, gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩtiarutagwo monthly, kĩarutagwo annually. Koguo umithio wa indo iria wonete cia mwaka mũgima rĩ, akorwo nĩ ng'ombe iria ũciarithĩtie, akorwo nĩ ũrarĩmĩte mbembe kana nĩ mboco, akorwo nĩ ũrarĩmĩte ngano, na nĩ ndĩrenda ũririkane ti hĩndĩ kwambĩrĩria kũrĩmwo imera igĩrĩ. Ona thĩinĩ wa Isiraeli kwarĩ the first rain and the latter rain, no gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩtiarutagwo o kĩmera o kĩmera, no nĩ kũrĩ ũrĩa mathĩtwo igũrũ rĩa kĩmera o kĩmera, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthomithĩtio ũhoro ũcio na nĩ mũrutĩtwo wega na nĩ Ngai akinyanĩire no tũrĩũhunjia, tondũ ti ihinda rĩa ũcio rĩ, twambe tũtigane naguo. Nĩ kũrĩ magetha ma mbere na mũtũrio na magetha ma ũcio nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Leviticus, ũhoro ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa ũguo magetha. No gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩarutagwo annually, nĩ kuga o mwaka o mwaka. Ĩyo nĩ verse 22. Tũthiĩ na mbere. Koguo mũndũ akĩrwo ruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi o Sunday o Sunday nĩ aragũte. Mũndũ akĩrwo ruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi o mweri o mweri, mũcara waku ũrandĩkĩtwo monthly, ũgatema gĩcunjĩ gĩa ikũmi o monthly grounds, nĩ arakũhĩtithia. It's not biblical. Tuendelee. Verse 23: na rĩrĩ, nĩ ũkarĩagĩra gĩcunjĩ gĩa kĩu gĩa ikũmi mbere ya Jehova Ngai waku o handũ harĩa agathuura, nĩguo ahamũrithĩrie rĩĩtwa rĩake rĩikarage ho, o gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa ngano yaku, na kĩa ndibei yaku, na kĩa maguta maku, o na marigithathi ma ndũũru ciaku cia ng'ombe o na cia mbũri, nĩgetha mwĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai waku hĩndĩ ciothe. It is self interpreted. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nĩ ũkarĩagĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi mbere ya Jehova Ngai waku. Yani gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, ndũraruta ũheane this annually, o mwaka o mwaka ũraruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciaku, nĩgetha we, mbũri ciaku, ndũru ciaku, indo ciothe twatarĩrwo hau rĩ, ũrĩage wĩ mbere ya Jehova, nĩgetha mwĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai wanyu hĩndĩ ciothe. Muoroto wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndwarĩ kũheana. Muoroto wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndwarĩ njĩra ya gũthũmba kĩrathimo. Ngai akĩaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, muoroto mũnene ũcio twathoma maandĩko-inĩ warĩ nĩgetha ciana cia Isiraeli irĩagĩre gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciacio i mbere ya Jehova, nĩgetha merute gwĩtigĩra Jehova. Haleluya! Nĩ ta ũrĩa wonaga makanitha maingĩ arĩa twĩtaga kanitha wa Ngai na ikundi ingĩ ciĩkaga ta ũguo, wonaga nĩ makoragwo makĩruta indo ciao cia mĩgũnda, mĩtu, mbembe, mboco, angĩ makendia indo ciao nĩgetha mathiĩ kĩndũ metaga convention. Mathiĩ thĩinĩ wa convention makarũrũngana, marũrũngana rĩ, makarĩa indo ciao. Kũu gũtiĩtagwo kũheana, gwĩtagwo kũrĩa. Hatirĩ handũ tũrĩ tũrakinya kũrĩa, I mean, tũtirĩ tũrakinyĩrĩra kũheana. Gwakinya nĩ gũkũheana tũtigũkĩrwo. No haha rĩ, o mwaka o mwaka mũkaruta. Reke tũigue ũrĩa matarĩirio. Nĩ matarĩirio wega mũno. Verse 24: nawe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũrathimĩte, no hihi wone atĩ njĩra nĩ ĩgũkũraihĩrĩria. Na ĩgatũma ũremwo nĩ gũkuua gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi ũgĩtware, nĩ ũndũ wa ũrĩa handũ hau Jehova Ngai waku agaathuura ha kũiga rĩĩtwa rĩake hagakũraihĩrĩra-rĩ, nĩ ũgagĩkũũrania na mbia, nacio mbia icio ũciohe ũcikuue na guoko ũthiĩ o handũ harĩa Jehova Ngai waku agaathuura, ũgũre nacio kĩrĩa gĩothe ũkeyendera na ngoro yaku, o na gwatuĩka nĩ ndegwa, kana nĩ ndũrũme, kana ndibei, o na kana mbinyũ, kana kĩndũ kĩrĩa gĩothe ngoro yaku ĩkwenda, nawe ũgĩkĩrĩre o kũu mbere ya Jehova Ngai waku, ũgĩkenagĩra we mwene o na andũ aku othe a nyũmba yaku, o na Mũlawii ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, ndũkanamũrekererie ta ũmũteete, nĩ gũkorũo ndarĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai agwatĩte hamwe nawe. Haleluya! Yani twaigua atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arahũthĩria andũ mũno ũhoro ũyũ wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo convention ĩgakorwo na ikuru rĩ, na kwanyu no Kĩrĩnyaga rĩ, mbũri ciaku endia, ng'ombe ciaku endia, mbembe ciaku endia, ngano yaku endia, mũcere waku endia, ũtue mbeca. Wakinya na ikuru rĩ, kũu convention ĩrĩ, kana kũu Ngai amũrĩte, tukiuge na rĩtwa rũthiomi rwa maandĩko, atĩ nĩkuo gũgathiĩ kũrĩrwo, andũ marĩre indo ciao me mbere ya Jehova rĩ, ũgĩkũranie indo icio ciuma material things ũciĩtue mbia, waciĩtua mbia wakinya kũu Ngai augĩte ũciĩkũranie na kĩrĩa gĩothe ũkwĩrirĩria, mũkenere kũu cabaci, nyama, ndũĩ, mũrĩe indo cianyu. Ũndũ ũrĩa wongererwo haha nĩ atĩrĩrĩ, nĩndĩrenda wambe ũnyite mũrai ndũrera ũmũhe mbeca, tondũ ahunjia aingĩ meĩtaga Alawii. Sorry to say, wakorwo wĩĩtaga mũrawi nĩ ũrĩte ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ mũna wamũragwo nĩgetha atuo mũrawi. Mũrawi nĩ kuga mũthĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ ũmwe na nĩwe Jesu Kristo. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũrĩa ũgerekanĩtio na Melkisedeki. Nĩ tũkuona ũhoro ũcio thĩinĩ wa Hebrews. Nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũkuĩte wathiĩ gũkĩrĩra mbere ya Jehova, na angĩkorwo kwĩ mũrawi ũikaraga gwaku tondũ no korwo na gũtikĩrĩ, nĩ wega ũmenye ũguo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũrawi ũikaraga gwaku, mũthiĩ nake. That is even human reasoning. Ũramũtiga ũĩ atĩa? Na gũkũ no agwatũragĩra magongona, nĩ amũrutagĩra maũndũ mega, nĩ amwĩkaga. Ũthiĩ nĩgetha mũrĩe hamwe nake na ciana ciaku na mũtumia waku. Rĩu mũndũ wa gũthiĩ gũgĩtagia mũtumia gĩcunjĩ gĩa ikũmi-rĩ, waigua ta ĩrĩ applicable haha? Mũtumia ndarabatara gĩcunjĩ gĩa ikũmi gwĩtio nĩ mũthuri mwene mũciĩ, akendia mbũri ciake agacoka akoya mũka na ciana magathiĩ magaciĩkũra makagũra kĩrĩa marerirĩria makarĩa me mbere-inĩ ya Jehova. Nĩgetha kĩ? Muoroto wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, merute gwĩtigĩra Jehova. Nĩkĩo merwo marĩre hau mbere-inĩ ya Jehova makenete. Ah! Nĩ wega ũthikĩrĩrie wega, tũthiĩ na mbere. Verse 28. No rĩrĩ, o mĩaka ĩtatũ ĩtatũ yathira-rĩ, gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi kĩa umithio waku wothe wa mwaka ũcio ũgakĩruta ũkĩige kũu itũũra-inĩ rĩaku. Nake Mũlawii, tondũ ndarĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai agwatĩte hamwe nawe, o na mũgendi na mwana wa ngoriai, na mũka wa ndigwa, arĩa marĩ matũũra-inĩ maku-rĩ, nĩmagakuhagĩrĩria ho marĩe o nginya makahũne, nĩgetha Jehova Ngai waku akũrathimage mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku. Nĩ atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ twaingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kũheana. You should be keen. O mwaka o mwaka ũraruta mũgathiĩ kũrĩra mbere-inĩ ya Jehova mwĩ weũ na mũkaguo na ciana ciaku na mũrawii ũngĩkorwo nĩ ikaraga gwaku. No thutha wa mĩaka ĩtatũ rĩ, akorwo kwĩna kũheana ũmenye nĩ mwaka nĩ thutha wa mĩaka ĩtatũ, kwĩna mũrawii na kwĩna mũgendi. Andũ arĩa makoragwo mahetũkĩire gũkũ nĩ ta tuge IDP, for that language, language ya kĩrĩu nĩ mũ IDP ũrĩa wĩ itũra-inĩ rĩanyu na cia kana masquota kana na mwana wa ngoriai, andũ arĩa ningĩ nĩ ũndũ wa atumia a ndigwa, mwana wa ngoriai na andũ arĩa ningĩ mathĩnĩkĩte gĩtũũra-inĩ rĩu yanyu rĩ, mwaruta rĩ, mũthiĩ mũmahe marĩe. Ici nĩ irio cia nda, marĩe mehũnĩrĩrie o nginya maiganie thutha wa mĩaka 3. Koguo tũrutie hau nĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kũrĩ na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩgetha kĩheo arĩa maheagwo rĩ, ndĩ kaũndũ ndĩrenda wambe ũnyite haha. There is no special giving yarĩrĩirio thĩinĩ wa maandĩko ya kũheo mahu ahunjia, mapasta, kana metaga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ mareverendi na mapasta na mabishofu, gũtirĩ handũ harĩrĩirio gĩcunjĩ kĩao maheagwo kĩero kĩheo ũ mũrawii, nĩ ũndũ nake ndarĩ gĩthaka, na nĩ ũndũ ndarĩ gĩthaka rĩ, ekũrĩa ũkwendaga arĩe kũ? Nĩkĩo Ngai arateta thĩinĩ wa Malachi chapter 3 verse 8. Nĩkĩo Ngai arateta tondũ mũrawii ũyũ ndarĩ gĩthaka, na andũ makĩgaĩrwo mĩgũnda rĩ, we ndagaĩirwo. No twana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 4 rĩ, nĩ magaĩirwo mĩgũnda, na nĩkĩo ũrakora mũrawii thĩinĩ wa Atũmwo 4 arendia atarĩ. Mũndũ endagia atarĩ. Tũthome thĩinĩ wa Atũmwo 4 verse 36 nĩgetha ũnyite wega. Namba cia magũrũ mũndũ ũrenda gũteithio nacio nĩ ũndũ arĩa marenda gũtwarana na hamwe na niĩ na kũhũra ũhoro wa mĩhũri nĩ 1238, namba cia magũrũ-inĩ nĩ Atũmwo 4 verse 36, ĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa atũmwo maatuĩte Baranaba, narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga mũũmanĩrĩria, nake aarĩ Mũlawii waciarĩirwo Kuporo. Mũndũ ũcio tondũ aarĩ na gĩthaka, nĩakĩendirie, agĩtwara mbia iria kĩoimĩte, agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Yani atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makinya nĩ kwendia ithaka ciao iria ciendagio nĩgetha atũmwo mathiĩ thĩinĩ wa bond farm, andũ monagwo mũndũ wetagwo Anania na mũka Safira, andũ mendete maũndũ marĩa moru. No nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ etagwo Jusufu na rĩtwa rĩngĩ makakĩmwĩta Baranaba, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩendetie gĩthaka gĩake. Mũndũ endagia atarĩ, arĩ mũrawii, no nĩ akinyĩte hĩndĩ ona arawii arĩa angĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyire mũico thĩinĩ wa mũtungatĩre, na makĩambĩrĩria kũgaĩra mĩgũnda njiaro-inĩ ciao o ta andũ arĩa angĩ. This is why we have this example. Na tondũ maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ matiagayagĩrwo ng'ũndũ rĩ, nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, mambĩrĩria kũgaĩrwo ng'ũndũ, ũhoro wa kũheo gĩcunjĩ gĩa 10 hatirĩ, tondũ maraheo because they were needy, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ marĩ maikaraga ona tũinaga, ona gũtuĩka andũ mainaga, aingĩ mainaga na mĩromo, na akorwo no ũine wĩ serious, wagĩkorwo ũhana ũguo mahanaga maina, ũine wa atĩrĩrĩ, magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegwatĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nĩ atĩrĩrĩ, matiarĩ igai rĩngĩ, igai rĩao rĩarĩ Jehova, na nĩkĩo maheagwo kĩndũ gĩtagwo Urim and Thummim. Tũtikwamba kũingĩra hau ha Urim na Thummim, no nĩ atĩrĩrĩ, Urim na Thummim ciahetwo mũhĩrĩga wa Lawi, mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩheo magai marĩa mangĩ. Alawi mahetwo Urim na Thummim, ciaragia ũhoro wa perfection and glorification, na ciaragia ũhoro wa gũtuĩria wendo wa Ngai na wendi wa Ngai nĩgetha ũkũrane, ũtaũkwo, wĩke na wĩre arĩa angĩ meke. Tume hau nĩ atĩrĩrĩ, Malakai Ngai akĩmatetia rĩ, aramatetia nĩ tondũ gũtiagĩrĩire. Ũngĩthoma gũtiagĩrĩire gũkorwo matigĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo makĩruta. No ha ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Hebrews wĩtagwo Jesu Kristo. Nĩ ũhoro mũnene, no ndĩrenda kũhutio handũ hanini thĩinĩ wa Hebrews chapter 7, Ahibirania 7. Nĩ arĩtie mũno ngĩthoma Ahibirania 7 yothe ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu athire agĩkĩhe Melikisedeki gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciake, ũguo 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 ũguo. Thomanga hau, no ndĩrenda tũrutie haha verse 11. Rauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa mũkinyanĩru kũna ũngĩakĩonekire na njĩra ya athĩnjĩri Ngai arĩa a mũhĩrĩga wa Lawi-rĩ, nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩareheirwo watho na njĩra ĩyo, kaĩ gwakĩrĩ na bata ũngĩ ũrĩkũ atĩ gũke mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki na ndatuĩke wa irũngo rĩa Haruni? Nĩ ũndũ-rĩ, irũngo rĩrĩa rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo, no mũhaka watho o naguo ũgarũrwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, watho ũyũ wa ũthĩnjĩri Ngai warĩ thĩinĩ wa moko ma Lawi. Twakinya haha ũhoro-inĩ wa Melikisedeki, ũrĩa wahananĩtio na Melikisedeki arĩ we Mwathani Jesu Kristo rĩ, akĩaga kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Leviticus wa Lawi, agĩkorwo wa mũhĩrĩga wa Juda. Gwakĩrwo atĩrĩrĩ, naguo irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo rĩ, ũmenye naguo watho no nginya ũngĩka atĩa? No nginya ũngĩgarũrwo. Koguo watho ũyũ warĩ ho, warĩ ho nĩ ũndũ wa Lawi, na irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai tondũ rĩarĩ mwena-inĩ wa Lawi, Alawii matiarĩ na igai. Irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai kuma rĩaingĩra he Mwathani Jesu Kristo rĩ, arĩ we mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene, ũrĩa watonyire harĩa hatheru mũno, na ndatonyire na thakame ya ng'ombe ta ũrĩa athĩnjĩri Ngai angĩ mekaga, atonyire na thakame yake we mwene harĩa hatheru mũno, na agĩtonya rita rĩmwe rĩa kũigana. Ndiũĩ kana nĩtũgũthoma rĩandĩko rĩronania ũguo. Gĩtũthome tu tondũ nĩ maandĩko. Verse atũmwo Hebrews ĩyo 9 verse 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, Ahibirania ĩyo 9 mũhari wa 24, atĩ nĩ ũndũ Kristo ndatonyire handũ harĩa hatheru hathondeketwo na moko, harĩa hahananĩtio na harĩa hama, nĩ gũtonya atonyire o igũrũ kuo kwene, nĩgetha rĩu onekage mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ witũ. Ningĩ ti getha erutage kaingĩ ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene atonyaga handũ harĩa hatheru o mwaka o mwaka akuuĩte thakame ĩtarĩ yake mwene. Ah, Ngai arogocwo. Yani ndakuaga, atonyaga o mwaka o mwaka akuĩte thakame ĩtarĩ yake mwene. No ũyũ mũthĩnjĩri Ngai mũnene arĩ we Jesu Kristo atonyire ho rita rĩmwe rĩa kũigana. No ũcio rĩ, nĩwe twagĩkũheaga na ũrutani thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wa ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩ, tũtimũheaga gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ wega kũmenya ũguo. Nĩkĩo kĩeheririo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, tũkamũheaga gũtarĩ ngererero. Tũtegũthiĩ mũno rĩ, thĩinĩ wa Mathayo, ũngĩthoma Mathayo 24, I mean 25, nĩ araria ũhoro wa matukũ ma mũrigĩrĩrio na arĩa magacirithio, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ Jesu Kristo ũraria, arĩ we mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa twagĩrĩirwo kũheaga. Arauga ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ njaga na ndwaheire gĩa kwĩhumba, ndarĩ korokoro-inĩ na ndwokire kũnyona, ndarĩ mũtukĩrĩre na ndwaheire ha kũrara. Maũndũ macio mothe ũrĩa ũtekire rĩ, maandĩko marauga nĩ niĩ aregire gwĩka. Ndarĩ mũhũtu, ndarĩ njaga, ndarĩ korokoro-inĩ na ndarĩ mũtukĩrĩre, na ũrĩa wothe wandungatĩire rĩ, ũrĩa wekire ũmwe wa arĩa anyinyi mũno rĩ, nĩ niĩ ekire. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩraga, na tũtangĩthoma thĩinĩ wa, nĩ thĩinĩ wa Mathayo 25. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũnene arĩ we Jesu Kristo rĩ, ti kanitha-inĩ. Rĩrĩa wacemania na mwana wa ngoriai wamũtungatĩra, nĩ watungatĩra Jesu ũcio arĩ we mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa ũrabatara gĩcunjĩ gĩa 10 gĩaku, kana nĩ kĩa 20, kana nĩ gĩa 30, kana nĩ kĩa 90. Ndũrathimĩrwo nĩ mũndũ, nĩwe ũgwĩthimĩra. Na nĩkĩo akenire tondũ nĩ aheagwo. Rĩrĩa mũtumia wa ndigwa arĩ ho, amũheire thendi 2 na ciarĩ 100%. Ndaragũthimĩra. Bibilia ĩkauga wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ndũmĩrĩri ya kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũrĩ akĩo. Ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, Ngai ndanyũrũragio. Na ũrĩa ũkũhanda nyingĩ akagetha o nyingĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ti gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini Akagetha tũnini. Ũrĩa ũkũhanda nyingĩ akagetha nyingĩ. Ũhe Mwathani Jesu Kristo tondũ nĩ wamũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakora mũtumia wa ngoria wa ndigwa kana mwana wa ngoriai kana mũndũ ũthũnĩkĩte kana mũndũ wĩ korokoro-inĩ kana mũndũ ũrwarĩte, ũmũtungatĩre, ũmenye hĩndĩ ĩyo ũraheana kũrĩ ũcio nĩ hĩndĩ ũrahe Jesu. He mũndũ ũmwe ndigĩti mũno wakorete thomaga ndũmĩrĩri ciake thĩinĩ wa history ya maũndũ marĩa manekĩka, arĩ mũthigari na kwarĩ mabũrũri ma meheho mũno, na nĩ njiguaga ũhoro ũcio ũkĩhota mũno wa ũrĩa akorire mũndũ wakoretwo ahatĩkĩtwo mũno nĩ heho, na hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũndũ nĩ amũiguĩrĩire tha rĩ, arutire nguo yake ya igũrũ, amĩruta rĩ, nĩ ũkĩma athigari makona na rũhiũ, akĩnyita nguo ĩyo yake akĩmĩtinia na gatagatĩ, agĩkĩra gĩoko kĩmwe kĩa mwena ũmwe, kĩnuthu kĩu kĩngĩ rĩ, akĩhe mũndũ ũcio nake agĩkĩra. Nĩ ũndũ wa kũhota ngoro ya Mwathani Jesu Kristo, tondũ nĩ Jesu aheire. Hĩndĩ ĩrĩa yothe Mwathani Jesu Kristo amumagĩrĩra, amumagĩrĩra ehumbĩte ũũ, tondũ nĩwe aheire. Hĩndĩ ĩyo waheire ũmwe wa arĩa anini mũno rĩ, nĩ Jesu wahe, na gũtirĩ handũ hangĩ Biblia yarĩtie ũhoro wa ndungata ĩngĩ na icio nginya ciugaga nĩ njitĩrĩrie maguta. Gũtirĩ handũ na gũkorwo mũhunjia ona ũmwe ũĩ handũ maandĩko monanĩtie ndungata icio rĩu iheagwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, andutĩre thĩinĩ wa maandĩko, tondũ thĩinĩ wa maandĩko matheru, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ndũmĩrĩri-inĩ ya wĩtĩkio gũtirĩ Alawi. Tũkoraga arĩa motungata marĩa me thĩinĩ wa atũmwo, wa Efeso 4, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ pastors, nĩ kũrĩ apostles, nĩ kũrĩ ahunjia, kũrĩ arĩithia ngoro cia andũ, na icio nicio iheanĩtwo cia gũtungata mwĩrĩ wa Kristo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩheanĩtwo gĩa gũtungata mwĩrĩ wa Kristo tiga motungata macio matano. Ngai enda nĩ tũrĩaria ũhoro wamo, no he kaũndũ ndĩrenda gũgũtiga nako, food for thought. Mathayo nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ, tũthome. Ndĩrenda gũgũtiga na challenge nĩgetha Ngai enda nĩ ndiũka gũcokia kĩũria kĩu, no ndĩrenda ona ũthuthuragie gĩ thĩinĩ wa Mathayo 23 verse 23. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 23 23, thikĩrĩria ũrĩa maugĩte. Kaĩ mũrĩ na haaro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai, hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa terere na bitharĩ na thuu, no rĩrĩ, maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩmo gũtua cira na kĩhooto, o na kũiguanĩra tha, o na gwĩtĩkia, macio-rĩ, mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirũo nĩ gwĩkaga, o na mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Ũngĩthoma ũhoro ũcio-rĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi gĩa terere na thuu na tũnyamũ tũrĩa tũnini mũno ndĩmerwo nĩ marutaga, no nĩ matigĩte kũrutaga mawĩra marĩa mangĩ mega ta gwĩtĩkia, gũtua cira na kĩhoto na kũiguanĩra tha. Hau ha mũico-inĩ merwo atĩrĩrĩ, o na mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Matinakanio kũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩkĩ? Na nĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Hau niho ndĩrenda gũgũtiga naho. Ngai enda, in my next episode nĩ ngoka gũtarĩria gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ a kanitha Ngai matikarute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Na ũhoro ũcio rĩ, Mwathani Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo 23 verse 23 ndenakanania kĩrutago, na nĩ thĩinĩ wa Bibilia ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, tondũ Mathayo ti kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũngĩtiriha, ahunjia aingĩ nĩ moĩ ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie wakĩtwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya ihinda rĩa Roho Mũtheru, ndũmĩrĩri ya ihinda rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. No rĩrĩ, maũndũ maya mangĩ mothe mahunjagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, o ũrĩa maandĩko maugĩte. Makinya kũbatithania, marathoma maandĩko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Makinya kũrĩa gĩathĩ, matirutaga ũrĩa kĩarutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, mekaga ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Makinya mĩthingatĩre ya maũndũ-rĩ, Na magongona rĩ, matithĩnjaga ndũrũme na ndirahũgĩ na ndegwa ũrĩa ciathĩnjagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mekaga ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ona ha ũhoro wa watho rĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene, kĩrĩa andũ metaga maathani ikũmi, ona gũtuĩka timo. Ngai enda nĩ tũgũka thĩinĩ wamo tuone maathani ikũmi nĩ kĩĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa macio andũ metaga maathani ikũmi thĩinĩ wa thama twendi rĩ, ũguo kwĩrĩtwo ti mũthenya thabatũ wamũrage, tondũ mũthenya thabatũ ti Sunday nĩ Saturday rĩ, matiathĩkagĩra. Na maũndũ macio mangĩ mothe mathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene rĩ, Biblia ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Hibrania ikũmi, maũndũ macio mothe marĩ o kĩruru. Na ahunjia aingĩ a gĩpentekosto na ndini ciria ciĩtaga cia kĩroho nĩ moĩ ũguo, nĩkĩo matiĩkaga maũndũ macio marĩ ma kĩruru, mekaga maũndũ marĩa mekuma ihinda rĩo rĩa Mwathani Jesu Kristo gũkorwo atũkuĩrĩire na okĩte na gũkũ thĩ na akoretwo gũkũ ahunjirie na aikaraga na athanire ũrĩa atũmwo mekaga. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, gwakinywo maruta rĩ, magacokia andũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Tigai ũkoroki, ariai ũndũ ũhoro wa ma, ũhoro wa mĩrutĩre ĩho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ndirenda kũhunjia ũhoro ũcio wa maruta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tondũ wĩho na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maũĩ. Ũmũthĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ũguo nĩguo Ngai athanĩte, na yarĩ ndũmĩrĩri ya ihinda rĩu, na nĩguo kwagĩrĩire, nĩ ũndũ Alawii matiarĩ gĩthaka, na nĩkĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, na ti mwaka o mwaka, na matiaheagwo o mweri o mweri, na matiaheagwo kiumia o kiumia. Koguo ũmũthĩ ũyũ rĩ, sorry to say, na nĩ wega andũ mathikĩrĩrie haha wega, tũngĩathĩkĩra ũhoro wa watho wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũngĩkorwo tũgũtarĩte na tũtiganĩte na ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio. Angĩkorwo ũgateithia andũ thutha wa mĩaka ĩtatũ, tondũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩaheanagwo thutha wa mĩaka tatu, nĩrĩo Mũlawii na mwana, na mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngoriai na andũ arĩa mathĩnĩkĩte maheagwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, sio monthly, sio weekly, sio annually, ni baada ya miaka tatu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kanitha wa Ngai ndũngĩrora hau na ndũngĩikara ũguo, na mũikarĩre ũcio tũngĩikara naguo rĩ, tũngĩkorwo tũtiganĩte na ũrutani wa wĩtĩkio. Ũrutani wa wĩtĩkio wa ndũmĩrĩri ya mahinda maya rĩ, nĩ mũtumia ũcio aheanire 100%. Goal nĩ 100%. Weheana harĩa ũkũhota, we wa we wagetha magetha maku, percentage ĩrĩa ũkũheana, that is gĩthimi nĩ we. Roho Mũtheru aguũrĩte rwĩmbo rugaga atĩ ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku, wona waga kwĩrigo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Marakai Ngai arateta tondũ nĩ matigĩte gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka ndũmĩrĩri-inĩ ya ihinda rĩao. O ta ũrĩa Ngai atetirie na agĩatha Joshua othe marue na mahiga ma nyaigĩ, tondũ yarĩ ndũmĩrĩri ya ihinda rĩao kũrua, kwĩra andũ marute gĩcunjĩ gĩa ikũmi na kũmera marue nĩgetha makorwo magĩtua thingu, hatirĩ ngũrani. God bless you. Mungu awabariki.